stesheni ya Inoro TV. Mareto kuharireirie kirerebe hwaini. Wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Atongoria a Kenya Kwanza gukirira mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga aratabia ukabira. Alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi. Akaenda Embu akapiga Justin Muturi. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndende Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Na tukifanya makosa tumrudishe. Mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua kurota president ni kuna kirima maguru. Mwana ucio wa mbere mwana ucio aroneka ni mwana uranyitetwo. Mwana ucio ni mutinie ngingo. That means ono ria wikite oguo ni mundu kinya wina matharau na koira andu. Tuthinjirwo mwana ta mburi agathinjwo guo na agakio ndemu. Arutitwo kinya nguo. Mwana twina ruo ruingi mwana turarigwo rio tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke. Mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio ndemu. Waga gutumuka gwa shofe engineer thutha wa kaire tukuragwo na njira ya kurengo mutwe. Na turina ripoti ya mwanya egie uguni wa thungura kuma Murinduko Mwea. Gathashia mwanya murari wa Inoro TV ni gutikira kunyitania na ithu muthenya wa umuthi ari mweri 25 mweri wa gatano mwaka wa 2025 andikitwa mohoro matinda kona ciothe maikumathiria mohoro maya nie kiguthomera gitagwa wakarira wanyuto na kimuteithiriria na njira ya Shekone Tracy wa irimu. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni akomithitie ateti a mungithaniro aria augite marahunjia uteti wa ukabira handu ha kurehe muingi hamwe. Akiaria mwena wa Kibira kaunti ya Nairobi, Ruto augite ndekunoga na ndegutiga kunyithania bururi na njira ya kurutania wira na andu kuma kaunti ciothe. Miario yake ni nyitwo baru ni atongoria a Kenya Kwanza aria mamenereirie mutongoria wa DCP makiuga ni araujuga thayo wa bururi. Muriuki wa Muchoki ni uratuhingurira na rivoti ino. Muigi wa Nairobi niguo mana mweke wa kwamukira na gutungata na President Ruto agitungata kanitha-ini wa AIC mwena wa Kibra. Thutha ucio ni agire na mweke wa kwariria muigi mwena ucio akimenereria munini wa President wa hau kabere Rigathi Gachagua uria nowe mutongoria wa kiama kia DCP akiuga itanya riake ni kugayania muigi. Wale jamaa wengine, wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Augite gatiba ni mwathite akorwo ari ruri rwa urumwe na thayo no ucio niguo wira uria ekuruta na ndegucoka na thutha. Na mimi nashukuru baba kwa sababu ya kukubaliana na mimi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Nyinyi watu wa Kibira mnasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Mnasema tuunganishe. Mbuto ciake ire kaunti iri ya Nyeri niciuritie muingi ndugetikire kuma thirikari-ini ya Kenya Kwanza riri wathurire thirikari o iyo na gicunje kinene. Gite kia majority leader thirikari-ini besides gite kia president, deputy president na prime cabinet secretary gutire gite kingi kinene thirikari kwikia majority leader na giguku gwitu Mount Kenya.
na ndirauga nie ndithia kuhura hudi wabici ya minister ni minister ukaga nĩ mathiĩte na mbere na kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makĩmwĩra atige kũrurumũra ironda cia ngahĩha cia mwaka wa 2007. Ihinda rĩrĩ majority rĩtanie gĩtĩ-inĩ no angĩkorwo gũcoka gĩtĩ-inĩ gwakwa mwaka wa 2027 no gũtũme bũrũri witũ ũhĩe nĩkabanjage gĩtĩ na tũthiĩ na thayũ. Ũguo nĩguo nyendete bũrũri wakwa. Atige gũkana twama twake atwĩraga atĩ waga kũrũmĩrĩra kama gaka ndũgathurwo, waga kuga wa Munyoro niĩ ndikoiga mũhe kura kana mwage kũhe niĩ ndikoiga ũguo onarĩ no mwaka tũrũgame na mũsimamo wa gũthura andũ arĩa magĩrĩire, andũ arĩa mangĩtũteithia. Tusikubali hiyo mambo ya siasa ya chuki, siasa ya uchochezi, siasa ya hasira mingi, siasa ya tukugawanya na ukabila, ati sisi ni watu wa sehemu hii, wale wengine ni wa sehemu ile. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ Gachagua atanyĩte gũkorwo na mũcemanio wa kũrugũria kĩama gĩake kĩa DCP kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Nairobi tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tugithi na mbere ni ati mutongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua riu araiga thirikari ni mumurikite we na thiriti ake na itanya rĩa gũtigĩra ndanakinyaniria itanya rĩake rĩa kũnyitithania kĩrĩma mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Gachagua ũrĩa warĩtie kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyeri augĩte ikinya rĩa president kũmũtunyũkithia wĩra we hamwe na atongoria angĩ atĩku a Mount Kenya nĩ gĩko gĩa kuna kĩrĩma magũrũ na kuna atĩ ndangĩhuoyoyo. Na tũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria no kĩrĩire aini arĩa maragĩtana gĩikaro na mũnini wa president Kithure Kindiki. Thutha wa gĩthagathago gĩkĩ kĩrĩa kĩragũmĩire mũnini wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kakamega, rĩu mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua arauga arĩ na ma kũrĩ na njama ya thirikari kũmwagagia we na thiriti yake rĩrĩ mathiĩte na mbere kũrũrĩra thirikari. Gachagua augĩte president nĩ ehĩtĩte gũtigĩra kĩrĩma gĩtiraria na rwario rũmwe kuona akoretwo akiuna magũrũ atongoria marĩ igweta kĩrĩma-inĩ na arĩa maratetia ũtongoria wake arĩ ũmwe wao. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii alianzia na mimi Rigathĩ Gachagua akanipiga, akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Gachagua ũrĩa ũkoretwo arũrĩirie thirikari matakuma kũhagũrwo gwake akiorota president William Ruto nĩ kĩrĩa arauga rĩu atigĩtwo na kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmũnyamaria we na thiriti yake itemi-inĩ rĩa kũmũima kanya ga kwendia kĩama gĩake kĩerũ ũndũ ũmwe na kũruta thirikari maroro. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Lang'at. Mĩhang'o yake ya kũnyitithania kĩrĩma akiugĩra thiriba nĩ kĩrĩa agwetete gũkorwo ũrĩ ũthigani wa atongoria kuma gĩtaro gĩkĩ na makĩria arĩa marĩ thiriti ya president. Hao wabunge wote ambao wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza 2 terms no harĩ kĩrĩa kĩroneka kũmũraraka makĩria nĩ mũcemanio ũyũ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ ka mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na aini ya kuma gĩtaro kĩa gatagatĩ arĩa rĩu arona matuĩkĩte athigani. Wasipoomba msamaha tuache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Harambee!
Munini ucio wa president wa tene ni acokete agatabania micemanio ya mikira-ini ya barabara matura-ini ma Rwathia, Kiria-ini na Othaya kaunti-ini ya Nyeri. Harambe Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tukiingira riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ andũ arĩa marahonokire gĩkuũ ciarĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Kĩbĩra Nairobi nĩ mataririe rũgano rwa kĩeha ũrĩa maratũnganire na mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8 kumana na kũmundia nyũmba 50. Rĩu marakaĩra andũ a wendi mwega na thirikari ĩrũgame nao nĩguo mone wĩikaro na mahote kũhurukia endwa ao na njĩra ya gĩtĩo. Macegwandi wa Mũrĩithi nĩ aranĩirie na aikari aya na akaharĩrĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Makina, gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi, Francis Agonya aratuonia matigari ma nyũmba ya mũtigaire mũrũ wa nyina na bamĩrĩ yake ya andũ 5 arĩa marakwĩrĩire mwaki-inĩ ũyũ. Walisema walimpata kama ameshikilia hiyo familia yake hivi. Huyo mtoto msichana ndiye alikuwa kando kidogo, some few inches from the circle he had cycled his entire family. Mutino ũyũ ũroragirie andũ 8 arĩa nĩ bamwe na ciana 5 na andũ agima 3 na gũtiga andũ matanyihiire 100 matarĩ na wĩikaro. Ile wakati ya kutoka kuangalia huku nje ni moto tu tulianza kuona imesiba hii stairs. But sasa hatukujua ni moto ilitokea wapi. Sasa hapo ndio tukaanza kuitana majirani, marafiki, kila mtu atoke na maji aanze kusima moto. Sasa ikawa tu kila mtu anasima moto, but dakika za mwisho ndio tulijua kweli wapendwa wetu wamekufia ndani, na hatukuwa na hiyo kitu ya kusema maybe kuna mtu amekufia ndani. Tulitarajia wote wametoka nje. Kitu ile sisi tutapendekeza kama viongozi wa kambi ya Luru, ya kwanza ni Sakaja ahakikishe at least Kibira kuna 2 water fire extinguishers ziko hapa kwa chief, iwe stationed hapa, kwa sababu moto ikitokea sisi tunaongojea gari yatoke wapi? Nairobi town CBD. Umeona moto itakuwa tayari shamaliza, lakini laiti tungelikuwa na 2 hapa watu wangelikufa. President William Ruto bamwe na minister wotungata kuri muingi Geoffrey Ruku magisakaya na bamĩrĩ ici nĩ babeanĩte ũteithio wa irio na indo cia mabuthĩro kuri bamĩrĩ 130 iria ibutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Bamĩrĩ 50 igĩtigo itarĩ na wĩikaro, nacio bamĩrĩ 9 gatagata-inĩ gacio itigĩtwo ina kĩgirĩko magĩcũrania ũrĩa mekũburũkia endwa ao. Gũkũ arũgamĩrĩri a matũra maya makĩũria thirikari kwethera kĩbonia mĩaki ĩrĩa ĩtumũkaga gũkũ mabinda kwa mabinda. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Makina, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wadia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kanitha wa Catholic nĩ ũrĩtie thirikari yambĩke ũthuthuria Baranginyo wa kũhĩtana na arĩa moragire mũbia wa kanitha ũcio mwena wa Tot kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Eldoret Dominic Kimenich. Atongoria morĩtie rũhonge rwa ũgitĩri rũtigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka nĩguo ngoro cia arũmĩrĩri ihone. Jenga wa Wambui nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria mũingĩ, rũhonge rwa ũgitĩri hamwe na ũtongoria wa kanitha wa Catholic mwena wa Chesongoch kaunti ya Elgeyo Marakwet makĩenjera anja yani amaratafanirie gĩko kĩa magigi gĩa kũraga mũbia wa kanitha ũyũ mwena wa Tot. Mũthikabu wa gĩtaro kĩa Eldoret akĩũria thirikari tigĩrĩre kĩhoto nĩ kĩoneka. Sababu jana nilipata ujumbe kutoka mwakilishi wa Baba Mtakatifu akisema, what is happening? Is it your diocese where they have killed a priest? Because it has never happened. Is it your diocese? So one thing is, he told me kwamba, tell those people that Father Alois needs justice to be done. Justice, haki. Afanyiwe haki. Bwana DIG, wewe ni mtu unaelewa mambo hayo. Wewe ni mtu umekaa hii area sana. Kidogo kiasi vile wewe unaelewa. Tafadhali peana amnesty. Peana amnesty
kwa wakora hao, wase na viongozi waende wakae chini, waongeleshe ndio hii inji iende vizuri. Maugete ni giko kimagigi kuona mutongoria wa kanitha no oragwo na njira iyo, makiuga ni undu uraiga muingi ono gwatine makiria, makiuria thirikari itigirire miena iria ino hagukuo giteri ni wacokio. We are saying it's not business as usual kwa sababu kama padri amekufa, ameuawa, so we have crossed the red line and nobody is safe here. Kwa hiyo watu wa Marakwet, watu wangu, kwa sababu mimi ni askofu wenu, viongozi wetu, sisi zote tutafute a long lasting solution. Borithi maugite honge cio giteri ni ciambikite mihango ya gwethana na aria maragagia thayu mwena ucio, guko makiuria muingi unyitanire na maafitha honge ciothe cia thirikari gutigirira aria maratabanirie ngero iyo ni manyitwo. Hebu angalia pale kuna county police commander Bwana Lucas, Peter Mulinge. Baada ya hii muagree how this thing is going to be actualized. Saizi mtaongea baada ya hii. Tunaelewana chairman? We've agreed you map out areas that you think it's posing some threat. Ndio huyo county commander wangu, and he's under full instructions to provide security for people that don't come to this place. Tumeelewana? Girifotere Inoro TV jitagwo Jenga Wawabui. Na tukiingira thiini wa riboti ingi ya Kieha ni ati gukirite Kieha itura-ini ria Gwacobe mwena wa Injinia Kinangofu kaunti ya Nyandarua. The wa kairetu ga kirathi gia grade ya 5 kuragwo na njira ya kurengo kiongo na mwiri wako ugacoko gaikio demu-ini. Simon Ngure wewe na riboti ino. Mwiri wa kairetu kau wonekire mathaa-ini ma miaraho na gucungirira kigiriko kinene kia muingi wa itura ria Cobe, ukienda maafitha borithi gutabania uthuthuria na gutigirira kihoto gia kairetu kau ni gia kinyanira. Mwana ucio ri tumucaritie utuko mugima na twacoka kumuruta demu na arona ni kurehwa rehetwo handu hariku hau ondu hau handu haha ni turahitukite ho na tugathura na tutina muona uguo mathaa maria mwana ucio arekereirio ri kana uyu arehwo haha ri ni mathaa motu kuguka gwika atia gukia uguo ri turenda kihoto kia mwana uriku ucio gwi thirikari turacirutiri gwetha mwana ira nyina araumirire wira thaa 8 aramutuma nduka-ini ino haha ri haha turi no kuinuka gukinya nyumba-ini ira mwana araga na araga. Aikari maugite kairetu kau karatumitwo nduka-ini muthenya wa ira thaa 8 no gatiga na gucoka mucii undu uria uracungiriire muingi kwambika mihango ya gugetha nginyagia kiroko. Turi oyaga ciana tugatwara cukuru ni uria turaigwa kwaria mwana ucio hari ori irio ire kwao na hatire mutito we handu hau gutire undu we handu hau ni atiriri thirikari ino turenda kuona atiriri ni marauga ni magwika postmortem na postmortem ici andu moragagwo no postmortem yathi gwekwo ri ukaigwa thirikari auga gutire undu yoneka gutire na wira woneka kiuria ni atiriri ciana cito cikwanangwo makiuga gutire wira woneka mwana ucio wa mbere mwana ucio aroneka ni mwana uranyititwo mwana ucio ni mutinie ngingo that means ono ria wikite oguo ni mundu kinya wina matharau na kuira andu. Mwiri wa kairetu kau ni urikitie kurutwo kuma demu-ini iyo giko kiu gikihanika thutha wa mwanake umwe wa ukuru wa gatagati gukua thutha wa ukuru wa mari ari mwana wa kirima o kuu Kinangofu hwai. Tuthinjirwo mwana ta mburi agathinjwo guo na agaikio demu arutitwo kinya nguo mwana twina ruo ruingi mwana turarigwo ria tugwika na turenda kumenya kihoto kia mwana witu kioneke mwana wa grade 5 tunginyitirwo ate na turagirwo na tucoke tuikirio demu na tutiratigira hau turenda kumenya kihoto kia mwana witu nikuo turenda kumenya okorwo gutire thirikari twirwo turenda kumenya waganu wa mbia uguthie na mbere na ndikwiciria ni uguthira. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Ngatho Ngure andu makinyaga hau ati makoraga ciana. Tugithi na mbere ni ati mbeu njithi itura-ini ria Mugamba ciura mwena wa Murinduko Mwea ni mambiriirie urimi wa kiriu wa thungura kuria marongania mathugumo ma thungura na kuhuthira ta fertilizer.
Stella Njagi ni umwe wa arimi aya na gakahinda gaka ena makiria ma thungura 300 na agunikite nacio na njira ya kwendia nyama na mathugumo. Boni wa Thuku niwe ina riboti ino. Uraine ria mugamba ciura wodi-ini ya Murinduko gicigo-ini kia ubunge kia Mwea nikuo turacemania na Stella Njagi na uria ni umwe wa mbeũ njithi aria mari mihango-ini ya gutungatira thungura ciake. Njagi uria niwe murugamiriri wa urimi oni atariirie umithio wa kuhimbiria urimi wa kiriu na makiria mwakire-ini wa kiumba gia thungura, akiuga ati undu wa bata muno ni kuria thondekeire gwakirwo mitambo-ini ya mai niyo drips na niguo kugacirithia utheru hamwe na kunyihia hathara ya mai. Mundu atena mugunda munene ni project mbega muno tondu tariu ava tuna kg 60 na ni capacity ya 300 rabbits na space ire occupied tigariu ndona seto ni space ni muno koguo anando ni marithagiria balcony iri koguo ndurendeka mugunda munene kwambia ndurendeka mbia nyingi kwambia. Undu wa mwanya thiini wa urimi ni mitambo ya guteaga mathugumo macio kugerera miberethi ya kuria macoka magekira mitungi-ini na cuba na kwendia makihuthika ta bataraitha. Augite ati na niguo kunyihia utheri wa dawa migunda-ini mathugumo ma mbuku ni mahuthikaga ta dawa cia kuhurana na tutambi na kugacirithia tiri riri thithiite na mbere na kugumirwo ni ugaruruku wa riera. Rogotaga mathugumo ma mbuku nundu mathugumo ma mbuku ni mega muno, ni matethagiriria ni fertilizer, ni matethagiriria ni pesticide koguo ni mengataga wadudu, alafu 3 ni folia ni tethagia mimera kugia mathangu mengi. Riu arimi makiurio mayukia urimi uria utarabatarania mbeca nyingi hamwe na migunda minene na niguo mathie na mbere na kwigacirithia. Ndu rithi wa mbuku kwambiriria ndwendekanaga mbia nyingi ana kurithia no rithi na indo iria si vau twanginya utinde ukigurira anga mitu anga ndui alafu wendia koguo rukungi ni ruafectaga mbuku ni irwaragua ni mirimo ya rukungi koguo gituma kiumba giaku urorie kuria rukungi rurathie utume kiumba giaku kiroretie kuria rukungi rurathie. Imwe cia thungura iria mararera ni California, New Zealand, Dachoro hamwe na Ngora gatagati kaingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Murinduko Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na riboti ya mathugumo ma thungura niyo tukamba korwo tukihumuka nayo nitugucoka tucokererie na ni ngatho kuri aria marathi na mbere na gutirorera kwitukira kuri mutambo wa YouTube. Twambe twikirie turacokereria. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigotho ni cio hekare ngima na samba siende kavagara aria moi ni moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kavagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marehi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa sola na indo cia migunda. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kindu kiranuka kinjari na kavia eri gutire mundu we mucii anupa manake ebize wabici ya nuthi pina jiru ya mathu hau niho ihuragwo dawa niguo ihinda ria kumatha hindi iyo ingi dawa iyo ni gakorwo ithirite mumera-ini ucio. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati nyamu cia githaka itaramenyeka kana nĩ hiti kana nĩ ngari nĩ hithukire matura ma Ng'araria gĩcigo-inĩ gĩa Kandara kaunti ya Murang'a na kũraga makiria ma ng'ondu 10. Rĩu aikari a matura macio nĩ marahoya rũhonge rwa kũrira nyamu cia githaka KWS gwikinya mwena ũcio na kũhita nyamu icio toria Joseph Wachira aratarĩria. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtiri wodi-inĩ ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ng'ondu cia hinga 5 cia mũtumia mũkũrũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gĩtiri nĩwe Wambui wa Gathuri ciũragĩtwo ũtukũ nĩ kĩrĩa marekũĩra nĩ nyamũ ĩmwe kana makĩria cia gĩthaka. Gĩtũra njĩra gũtarũrangwo kũrutio ha gĩthũri-inĩ igacoka gĩkaĩrwo haha guoko-inĩ hene ĩngĩ nayo ĩtwa kuhe yothe nengi ikautio na gũkũthutha iretwo mũthemba ũcio nĩ mwagĩcira nĩcio cia kuma ndakĩgũrire gĩũka iciranĩte rĩ nĩ ta mĩaka 3 ringi 70,000 kwanine macamba kũrĩa kwa Mũite hau nĩ hakuhĩ mona haha na gũkũgĩthaka na gũkũringi ng'ongo kwĩo gĩthaka kĩngĩ o kĩnenanene na ngumo ya rũta rũĩ rwa Thĩka. Nĩ ũhoro ũtigĩte aikari gũkũ na nginya matũũra marĩa marigicĩirie na hahũ. Tũrĩ ona guoya tũgĩtuĩra ng'ombe citũ thĩinĩ wa mĩgũnda ciana igĩthiĩ thukuru no tũciumagaririe mũtumia ũcio ndakona hinya akoragwo arĩ mũnĩ kwandĩka mũndũ wa gũtuĩra mbũri ta ĩyo kwenda endio ga thirikari matuĩke gũteithĩrĩria mũtumia ũcio. Ona ciĩbarũa nĩ tũthiaga kĩroko gĩa tene ona taninga magatha 10 cia ũtukũ ngaiminya 11 ithuĩ kamĩte tũkiumaga kũrĩa gĩthaka kĩa Injari ndio tũngana bande gũkũiga thĩ ithuĩ anake haha tũtuaga makondo rĩu ũngĩkĩhamba mũkorobi igũrũ toria wĩ harĩa ũmĩkore hau njamba ya gwĩka majambos. Rĩu makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS gũthiĩ gũkũ Gĩtiri kũhĩtana na nyamũ icio. Mũrĩmo wa andũ etagwo gĩa thita na ona rũgongo hetagwo Gĩthĩ-inĩ harĩa ndaigua harĩa Gĩthĩ-inĩ nĩ anga nĩ inya. Rĩu aikari a gũkũ Gĩtiri na matũũra marĩa marigicĩirie ta gĩa thita Mũgira o hamwe na Kawendo maraikara na hahũ o mairia maingĩra kumana na nyamũ ĩno ĩrĩa marekũĩra gũkorwo arĩ ngarĩ makĩhoya rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS kũrirana nayo.
ngiribotera Inoro TV kuma Gitiri ng'araria Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Na tuguthi na mbere ni ati bengi ya Standard Chartered ni ruguritie kambini ya ihinda ria miaka 5 iritanyitio kuguciriria aigithia aria me mbeca nyingi oro hamwe na itonga kuma biacara-ini itiganite itemi ria kumahe mataro ma wigithia no kuria. Murugamiriri wa utonga wa bengi ya Standard Chartered Edith Shomba augite maraigithia ciringi bilioni 198.8 ni gukinyaniria kambini no iritanyitwo gukorwo na uguni munene kuri bengi iyo. If you look at Africa, the projection is that Kenya being one of the top 4 markets that is accelerating growth within the high net worth space, the projection is that in the next 10 years, this segment is going to grow by almost 65%. And we want to get a part of that pie. The globe has become a village, like they say it. And as you know, we have many Kenyans outside there in diaspora who have the same needs like any other person wherever in the world. So for instance, if you're a Kenyan and you're in Asia or you're in Europe or America or wherever you are and you're looking to invest, you are a global Kenyan who is either looking to invest internationally or locally. And those are the capabilities that as a connector bank, we try to help clients to make those decisions and take advantage of the right opportunities that presents in the environment. Na rivoti yo ni tukomba kuhumuka nayo no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kurara. Angĩkorwo nĩ ũraigua hinyĩrĩirio nĩ ũndũ na nĩ ũrakũhe meciria maingĩ, abotigane naguo na woe kahinda ga kũhurũka. Rimwe gucenjia haria uikaraga ni gutumaga uhorerie meciria na stress ikanyihanyiha ona angikorwo ni gwa kahinda kanini. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services ni tukurumbuyagia. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu gutuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikonde tuaka guku kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda suka no utaruke ukainga muni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujapa 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shaka kwa wote. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chiquitita, you and I know how the heart is gonna be cold when it's gasoline.
Na tugithi na mbere ni ati gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ni orete ruhonge rwa waki wa barabara nene rwa Kenha kwitana na wongerereku wa mitino ya barabara kaunti yo na njira ya gwikira imenyithia cia guteithiriria matereba. Akiaria ari Makitem gicigo-ini kia ubunge gia Sigo Weta mathiko-ini ma Patrick Langat mundume wa miaka 25 na uria urakuire kugerera mutino wa barabara. Mutai augite ni kieha kinene kuona ruhonge rwa Kenha rugondereire kuramata na gucokereria barabara nene iria thuku. Mutai orite Kenha gutigira barabara ciothe ire na iria thuku ni icokereirio nigetha kunyihia thifidi na cuma cia thifidi iria ikoretwo ikihanika thiini wa barabara itiganite. Barabara ya Fort Tenant guthi Muhoroni na barabara njeru ya Kapsoit guthi Sosiot. Been a black spot, and right from Londiane Junction stretching all the way to Gamaga, that area is a black spot. I want to call upon Mr. Chichir, the Minister for Transport, to ensure that we clearly mark that highway and also put in proper bumps there, but in designated areas to be able to assist us. Tukigira thiini wa iharo cito ni ati timu ya airetu ya mubira wa maguru ya Police Bullet netigwetwo ta njorua cia kimera giki cia rigi nene ya guku bururi-ini maya makinyanire thutha wa timu ino kuhota timu ya Trinity Starlets ya Nyandarua na bao 4-0 hari ngucanio ya kuhinga kimera iri thakirwo umuthi kiharo-ini kia Afraha kaunti-ini ya Naikuru. Bullet ifugirwo ni Rebecca Okwaro uria unanire neti maita matatu guku Emily Moraga akifuga imwe ya kuhe timu ino uhotani uyu uria umireheire gikombe giki. Riri ni rita ria keri kirumanirio timu ino irainukia gikombe giki thutha wa gukunika mwaka muthiru kuria Rebecca Okwaro atugirwo na kirato kia mugwimi mwega thutha wa kufuga bao 17. Of course, I'm sure you guys by now already know the story. So many girls left the camp. Then we had to pretty much start a new team. So it has not been easy, but there's been progression for sure in how we play, in terms of the style, personnel. So I would say we've made progress. It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried, they've pushed themselves. And I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season you've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points. Hau no hoto kwa tugikira gaturumo mohoro makiririmbe mathemwe magina njira ndaya wona cihanda thaa 3 idisha ikuhi tabarira ya kiririmbe na wawiru wa Nyambura ni gukoro igigukinyira imwe kwa imwe wega ta wega. Nie njitagwa Karura Wanyeto na akimuteithiriria na njira ya cieko ni Tracy wa Irimu. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen